Thengio muno makiria ngakihoka na urathie na mbere na kwirorera Utugi TV ni ndoka niguo ngorwo ngiutamburukiria mohoro mara tukuhariria muthenya uyu wa umuthi na mamwe ma maria tukuharirie ni ati atongoria a mung'ethaniro guthie na mbere na kumenereria thirikari ya Jubilee makiuga gutire wira ikoretwo ikirutira muingi. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta mari hamwe na munini wake William Ruto guthie na mbere na kumatha kura mwena wa gĩcũa-inĩ. Kunyita ugeni niguo ngorwo ngiguthomera mohoro maria tukuhariirie muthenya uyu wa umuthi marito makwa ni Muiruri Johnmo nake mutauri witu wa maruri kana sign interpreter etagwo Philomena Wajikom. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta mari hamwe na munini wake William Ruto no mathiete na mbere na kumatha kura kuri muingi wa mwena wa gĩcũa-inĩ. Makiaria na muingi kuma mwena uyu ni mathiete na mbere na kumenereria atongoria a mung'ethaniro makiuga ati makoretwo makimenereria Fred Matiang'i ni undu wa wira uria akoretwo akiruta, makiuga ati Matiang'i akoretwo akiruta wira uria kwagirire na gutibatie mundu o wothe gukorwo akimuingirira. Mwandiki witu wa mohoro no Wini wa Kareke ari na riboti o makiria. Ni atongoria a Jubilee mwena wa gĩcũa-inĩ kuria marathie na mbere na umathi wa kura kuria mukiriire na njira nene miario ya mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ati murugamiriri wa ugitiri wa thiini wa kahinda niwe Fred Matiang'i unyitaniri na IEBC hamwe na thirikari mena njama ya gukaia kura thiini wa githurano kinene twerekeire na magathie na mbere kuga ati Raila ndehariirie gukang'ethanira nao githurano-ini kinene undu uria uratuma okirire thirikari hamwe na IEBC mahinda kwa mahinda. Oho magathie na mbere kuga ati wira wa Matiang'i ni gutigirira ugitiri ni wagacirithio hindi ona thutha wa githurano kinene. Bwana Kitendawili, wachana na Matiang'i. Matiang'i kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba kuna ulinzi wa kutosha siku ya uchaguzi kwa Wakenya wote. Hawa watu wamezoea fujo wakati wa uchaguzi. Wanataka confusion wakati wa uchaguzi kwa sababu hawako tayari kupeleka mambo yao kwa wananchi ya manifesto, wanataka kizungumkuti. Nake mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akera Raila atigane na Matiang'i kuona tiwe marashindana nake guku akiongerera ati muingi niguo ugakorwo ugitwithania mutongoria uria marenda. Ninaambia ndugu yangu Raila, jameni, kazi yako ni kushindana na Uhuru, sawa sawa. Uza sera zako, mimi niuze zangu, wananchi watatuamua, sawa. Ngiribotera Utugi TV, njitagwo Wini wa Kareke. Maafitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Imenti mwena wa Meru no mathiete na mbere na kugirika thutha wa nyumba ciao citanyihire 25 gukorwo cikihia mwaki. Kihumo kia mwaki gitire kiramenyekana utwika maafitha aya no mathiete na mbere guthuthuria niguo gukorwo makimenya kihumo kia mwaki ucio. Mwandiki witu wa mohoro ari na riboti o makiria. Maafitha a AP thiini wa ceceni ya borithi ya Imenti mwena wa Meru ni marigetwo ni igutha thutha wa makiria ma nyumba 25 cia guikara kuhia ni mwaki uria utari uramenyekana kiria kiraucungiriirie. Fikia kesho ama kesho kutwa tutakuwa tumejua what transpired, ni kitu gani kimefanyika. Kurerikana nguo ciao cia wira ni imwe cia iria cirahire mwaki-ini ucio hamwe na indo cia nyumba. Ile vitu imechomeka ni household goods, mattresses, nguo za kuvaa za raia. Uthuthuria wigie kihumo kia mwaki ucio ni wambukitwo kuria maafitha acio magite ha guikara guku makihoya uteithio kuri andu a wendi mwega. So tunaomba well wishes this time, let them chip in watusaidie na ile kitu wako nao.
Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria thirikari ya Jubilee makiuga gũtirĩ wĩra ĩkoretwo ĩkĩrutĩra mũingĩ. Makĩaria marĩ rũgongo rwa bũrũri, atongoria nĩ mathiĩte na mbere na kuuga atĩ thirikari yao wona yayũkia ũtongoria thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire nĩ magakorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩra kana makĩria gũkĩra wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ thirikari ya Jubilee. Rĩrĩa atongoria ngwatanĩro ya NASA matongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mathiĩte na mbere na kũmatha kũra rũgongo rwa bũrũri, no mathiĩte na mbere na kũmenereria thirikari ya Jubilee makiuga gũtirĩ wĩra ĩkoretwo ĩkĩrutĩra mũingĩ, makiuga atĩ wona mayũkia ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire nĩ magakorwo makĩgacĩrithia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Hiyo ni sababu tunasema wakati umefika. Atongoria aya nĩ maugĩte Jubilee ĩrĩ na matanya ma gũkanagia kura, na kwoguo nĩ wega wona andũ maikia kura matikanakorwo makiuma thĩinĩ wa ceceni-inĩ cia wĩkia wa kura. Piga kura msitoke pale. Mnakaa pale na kulinda hiyo kura ambayo mmepiga, sio? Na riboti ĩyo nĩyo yahe kanya ga kwamba gũthiĩ bureki gwa kahinda kanini twambe tũigue ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ cia wonjoria nginyua ngirathi ya maĩ wona ndacokereria nĩ gũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Mothe monene ma uria tuturite tukwirire ni mukinyu riu. Thiini ni mothe wa githomo kinene ma kia urimi wa iria kiria tureta Kiambu Dairy Farmers Summit and Expo. Ni juma ino ya tariki 21 mweri uyu wa mugwanja mwaka uyu wa 2017 kuria kiharo-ini kia Loreto Limuru Girls High School. Igakiriko gia gukaroka tene uthome uria ungiongerera maciaro ma ng'ombe ciaku cia iria, uria ungihorana na mirimu itiganite, ureri mwega wa njao, uhei mwega wa irio, na oho ugie na mweke wa gucemania na ataramu kuma kambuni iria nguthi urimi-ini wa ng'ombe cia iria, na wigurire kiria ungienda kuma kuri o na thogora mubashirire. Kiungano giki uhaririirio ni Utugi TV, Digital Events na Soko Freshi. Niturugamirirwo ni Majani Insurance, Ultra Vetis, Vital Animal Health, ABS, Minigai Milking Jelly, Coopers K Brands, Pembe Feeds, Juhudi Kilimo, Takamoto Biogas, Bidco Land Olex, Rift Valley Machinery, Tata Chemicals na Unga Feeds. Nitucemanie Loreto Limuru Girls tuhinye ciĩgiĩ ũrĩmi wa iria. Gakunyita ogeni oro rĩngĩ nĩguo thiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũingĩ ũrĩa ũkoretwo kambĩ-inĩ cia thirikari kana arĩa makoretwo magĩikara kambĩ-inĩ cia thirikari thutha wa gũkorwo makĩũra mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo, rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũrĩra thirikari makĩmĩũria ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio nĩguo makorwo magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro aratũmenyithia riboti ĩyo. Kumana na mbara iria cikoretwo kuo muhaka-ini wa kaunti ya Meru na Isiolo kuria andu 5 meriga kũragwo, riu aikari aria morire mĩciĩ kwao na kuhura kambi ofici-ini cia munini wa county commissioner wa tigania ya irathiro ni moretie thirikari kugacirithia ugitiri mwena ucio. Kwanza shinda yetu security ndio iko na shida, security ndio iko na shida ile kubwa. Kwa kukosa security ndio sababu watu wetu wanaendelea kuuliwa huko. Kuringana na mubunge wa tigania ya irathiro niwe Mpuru Aburi, augite thirikari no ithiite na mbere na kugacirithia ugitiri mwena ucio kuria maafitha ugitiri mathiite na mbere na gutwarwo mwena ucio. Serikali imepanga mikakati mzuri ya kupeleka AP pande hiyo, na pia GSU tayari kwa on ground wanazunguza hayo mambo. Munini wa county commissioner wa mwena ucio Lawrence Kenyua ni oritie ateti kwaga kurehe uthu kuri muingi
na akamoria mahunjie thayo. We were there yesterday with our security agencies. Saizi tunarudi huko pamoja na Mheshimiwa Uhuru so that we can see where we can assist. Thutha wa arume atatu gukorwo magitwirirwo kinyonga, arume aria makorwo makiruta wira wa matatu mwena wa Githurai 44 guku mucii munene wa Nairobi kuria igoti rirakorwo rikimatwira kunyongwo. Riu andu kana muingi guku bururi no mathiite na mbere na kuruta mawoni mao, toria mwandiki witu wa mohoro atumenyithia riboti iyo. Muingi bururi-ini ni mathiite na mbere na kuruta mawoni matiganite thutha wa arume atatu aria mari aruti wira a matatu na aria merikanite kuruta muiritu umwe nguo mwena wa Githurai 44 gutwirwo kinyonga ni igoti. Andu aingi muno makiri ikundi iria ciroraga ihoto cia muingi ni manyitite mbaru itua riu. Atatu acio aria ni Nicholas Mwangi, Meshak Mwangi na Edward Ndungu monekanite na ihetia ria kwananga muiritu ucio kimwiri hamwe na wici wa kiahinya mwaka-ini wa 2014. There is only one sentence prescribed in law and that is death. Akiruta itua riu mucirithania Francis Andai nyingi ni arutite kioho kia miaka 25 kuri atatu acio ni undu wa kuruta nguo muiritu ucio gitumi ati ni akirite nguo nguhi kimapenzi kinyume cha sheria, kwamba wakati huo huo jinsi ambavyo imeelezwa katika shtaka la kwanza, kinyume cha sheria waliweza kutumia vidole vyao kuingiza katika sehemu za siri za huyo mlalamishi. Handu-ini ha Utugi TV, njitagwo Jane Mobi. Na riboti ono ya ekanya okorwo ngirikiriria mohoro mara tukwarire muthenya uyu wa umuthi gakuririkania ati mahinda ni makinyite maria turakorwo tukimwira megie igongona rinene kana monanio manene ma urimi maria magakorwo kuo tariki 21 ni kuria kiharo-ini kia Loreto Girls High School mwena wa Limuru kuria turitie arimi a ng'ombe cia iria magakorwo magikinyia kuo niki kana nikionanio kinene kiria kiwikaine ta Kiambu Dairy Farmers Expo kiria arimi morite magakorwo magikinyia. Nie njitagwo Muiruri Johnmo nake mutauri witu wa marori kana sign interpreter etagwo Philomena Wanjiku. Ngakuri na gitio uthie na mbere na kurera Utugi TV ni amuguku no kuongwiraga ati nikuo thia na mbere tukuharĩria mohoro mwaki rondo mara tafarira nyingi gutigirira ati ni ciakwa cigikiguna thiini wa muturire waku. Tafarira ta 1 Kilimo Plus, Ng'ombe Mfalme, Shagiria, rondo mwe na Power of the Vote. Tafarira iria ni ya kiuteti. Gana mahinda mega. Bye bye.